And the committee, how are you? Rĩrĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna ĩrĩgĩrĩirwo gũtemania mendekithia ma watho wa kĩgĩna mbunge-inĩ thutha wa kũrĩkia mĩhang'o ya kuoya mawoni ma mũingĩ. Ambunge a ngwatanĩro ya ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Azimio la Umoja morĩtio kũgũithia mendekithia ma watho ũcio, atongoria makiuga icunjĩ itiganĩte nĩ ikũhinyĩrĩria Akenya wona mendekithia macio mahĩtũkio ũrĩa marĩ. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa mũmbunge wa Budalangi Raphael Wanjala, atongoria matiganĩte maugĩte mendekithia ma watho ũcio matirĩ na kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire Akenya. Wale viongozi wetu ambao wako kwa account kwa National Assembly, wale MPs wa Azimio, wale wako katika National Assembly waungane pamoja, waone ule mswada wa Finance Bill 2023 umeanguka. Kama utapita, wananchi, zile shida nyinyi mtapata ni nyingi. Hii ushuru unaleta haya mambo, unapanga kuongeza mafuta 16% VAT, 83% housing levy. Haya mambo yanakiuka katiba na ni mambo yanaenda kuumiza wananchi wangu wa Busia na wananchi wa Kenya. Ambunge Raphael Wanjala na Jack Wamboka wa Bumula maugĩte magakorwo mũhari-inĩ wa mbere kũgũithia mendekithia ma watho ũcio. Mimi nitakuwa mmoja wa wale watu watasimama na Wakenya. Tutapinga na tupinge na tupinge hiyo maneno yake ya tax, kwa sababu wananchi wa chini wanaumia, na hatutapinga tu, itakuwa mambo hatari kule bunge. Atongoria aya maugĩte maya gũcokereria mĩrũrũngano akorwo thirikari ndĩkwarĩra mĩtaratara ya kũgũithia thogora wa mũtũrĩre, makĩria thogora wa indo itiganĩte cia mahũthĩro ma o mũthenya. Huwezi kutoa ushuru katika kununua ndege na wewe unaweka ushuru kwa mambo ya mafuta, na mambo ya mafuta ina affect kila mtu, hata wale wa Azimio, wale wa Kenya Kwanza, shida ni hizo. Tuko tayari kurudi maandamano wasiposhukisha unga, wasiposhukisha mafuta, wasiposhukisha stima. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.